Nĩ ndamũgeithia mũno andũ a Ngai, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũnyitanĩre, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra page ĩno twĩtaga Rwĩga rwa Mana. Tha cia Ngai na ũtugi wake nĩ ithiĩte na mbere gũkorwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ atũtongoretie, agatũhotanĩra na agatwĩka wega, na twacoka kuona kĩroko kĩa mũthenya mwerũ. Ngai witũ angĩrogocwo narĩo rĩtwa rĩake rĩrotĩĩka. Ndĩ na thayũ, nĩmenyeirwo nĩ Ngai, nĩnyonete wega wake na ũtugi wake, rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Mũthĩ ndĩra tũnyitanĩre na gĩceha wa Ngũgĩ tũine rwĩmbo twainaga, na rwĩmbo rwarĩ ngumo na rwĩmbo rwarĩ rwega mũno. Ũgwĩciria ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũtarũĩ ũrĩa wahunyũkĩte ũkiuma kwa Waing'a. Nĩguo ndĩrenda tũine na nĩgetha tũrathimwo, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya twĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ti wa hinya nĩ Waing'a. Ngai angĩrogocwo, haleluya. Hey, hey. Ngĩra nguo cia kĩgoco, twambĩrĩrie kiumia tũrĩ hamwe. Amen. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega, kĩhumba nguo yohonokia, kwa Waing'a ndigacoka, gwake rĩngĩ ndigacoka. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, tigane tha cia mwathani harĩa ndĩ tiho igĩrĩ, no Ngai nĩ anjiguĩire tha, akĩnjoya na gĩko gĩakwa, agĩthambia na akĩhumba nguo. Haleluya, amen. Mbere ya mũtharaba, ndarĩ mbere ya mũtharaba, kiuga "Ĩ, ndigacoka, ndigacoka kwa, ndigacoka gwake rĩngĩ, ndigacoka kwa Waing'a, ndigacoka nĩ ũndũ wa ũrĩa ndahũmithĩtio, ũrĩa ndahũrĩtwo mĩcarica, ũrĩa ndarĩ na gĩko na ũrĩa ndatukutĩtwo, no Ngai akĩnjiguĩra tha, akĩnjoya na moko make, agĩthambia na akĩnjĩtĩkĩra nduĩke wake. Ngai witũ angĩrogocwo. Amen. Tũra kwa Waing'a, mũrata wa tũra kwa Waing'a, kwĩre ndũrĩ na kĩndũ, ũrĩ mũtheni, Jesu aragwĩta kũhonokie, kwa Waing'a ndigacoka, ĩ gwake rĩngĩ ndigacoka, niĩ ndigacoka tondũ nĩ ndaiguĩrĩrwo tha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũraina mũthenya wa ũmũthĩ, rũratũririkania kũrĩa twarutirwo nĩ Ngai, ũrĩa twahinyĩrĩirio ina mĩtũrĩre itũ ĩkagĩa na ruo nĩ ũndũ wa gũthumbũrwo nĩ caitani, no Ngai agĩtũiguĩra tha na agĩtuĩka wa gũtuoya, agĩtũthambia, agĩtũhumba nguo na tũgĩtuĩka ciana ciake. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩguo ngwĩciragia, ũrĩa Ngai atũrutaga kĩara-inĩ kana ũrĩa Ngai atũiguagĩra tha. Nĩ tũratũra mahinda andũ metĩkĩtie atĩ angĩkorwo maũndũ mao thĩinĩ wa mũtũrĩre no magacĩre, no nginya makorwo mena godfather. Hey, handũ hana ona ndanoka ndanaigua andũ makĩnjĩra, ii niĩ ndingĩona wĩra tondũ ndirĩ na mũndũ wa kũnjethera, ndirĩ na mũndũ njũĩ na certain organization, niĩ ndingĩheo tenda ĩyo tondũ matinjũĩ. Na tũkariganĩrwo atĩ mũtũrĩre ndũhotekaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũteithagia, ũhotekaga nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũtũteithagia. No na angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩ support, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga agakora andũ ake kĩara-inĩ na akamoya. Maandĩko maigaga agatũma maikaranie na anene, tondũ nĩ Ngai mũnene. Maandĩko no matwĩraga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, ĩ mũndũ ũrĩa wonaga atĩ mũtũrĩre waku ndũngĩ move forward unless hena mũndũ ũĩ atĩ ũtarĩ na gĩsponsor handũ hana maũndũ maku matingĩagĩrĩra. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa sponsete mĩtũrĩre itũ, ũrĩa ũtũtũragia, ũrĩa ũtũmathaga. Na nĩkĩo Aisiraeli mandĩkire makiuga atĩ tiga Ngai ararĩ mwena witũ. Na nĩ ndĩramenya ndanda na ndugu mũthenya wa ũmũthĩ no uge atĩ tiga Ngai ararĩ mwena wakwa, hau nginyĩte. Ndingĩkinyĩte na ndanona andũ. I have seen several cases. Ah, mũndũ araiga niĩ ndirĩ na thĩna. Ĩ, ndarĩkia wĩra rĩ, anko yakwa agĩkoragwo organization fulani na nĩ ekũnjĩkĩra connections. Ĩ, andũ makauma mena those expectations, and I have seen several cases mũndũ akĩnjĩra arĩkia college oro ũguo anko yake akĩbutwo. Nĩkĩ? Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Reke ngwĩre, Ngai no ahũthĩre mũndũ nĩgetha akũ uplift, no kũhũthĩrwo kũu gũtitũmaga mũndũ acio atuĩke Ngai. Aca, Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Anahũthĩra kinya nyamũ ciĩtagwo mahuru kũhe andũ ake irio. Ũguo gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra nĩgetha ateithie na atuĩke wa gũcerera andũ ake. Na reke ngwĩre, nĩ twĩthirimaga kĩrumi rĩrĩa twanjia kuga atĩ tiga nĩ ng'ania, ĩ ndingĩkinyĩte hau, tiga nĩ ng'ania, wĩra ũyũ ndingĩrutaga, tiga nĩ ng'ania. Aca, niĩ ona andũ arĩa mahoyaga kanyamũ nĩ ndĩmeraga atĩ hoya Ngai ahe ũhoti wa gũkũrathima, tondũ on my own ndingĩhota. Okorwo nĩ harĩ kĩndũ maandĩko maigaga atĩ Ngai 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 nĩ aiguaga ũru nĩ ũndũ wakĩo, nĩ andũ arĩa moyaga riri wake, tondũ nĩ ũraheire mũndũ kanyamũ kanjia kuga, "Ah, tiga nĩ acio nĩ mangĩrarĩire, tiga nĩ acio wũi ndũtige." Nĩ kũrĩ na mũrori, nĩ kũrĩ Ngai ũroraga andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai woyaga arĩa me kĩara-inĩ, arĩa matarĩ na mũmateithia, na agatuĩka wa kũmateithia. Na nĩkĩo tũraina rwĩmbo rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ Ngai watũrutire kwa Waing'a, ti guoko kwa mũndũ, ti kũgeria kwa mũndũ, ona ti ũhoti wa mũndũ. Nĩ Ngai watũiguĩrĩre tha na agĩtũma tũkorwo tũrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩho ũraigua atĩ tũtangĩteithĩka tondũ ndũrĩ na god papa, ndũrĩ na mũndũ ũngĩgũteithia. Nĩho ũraigua ta mũtũrĩre waku ũrũgamĩte tondũ nĩ wagire mũgũteithia. Reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai na gũtirĩ thome atũĩ. Ngai ũhũthagĩra mahuru kũhũnia andũ ake. Ngai ũhũthagĩra thũ ũrĩa ahũthĩrire Firauni nĩgetha arere Musa. Reke ngwĩre atĩ Ngai auga, he mũndũ oigire atĩ when God commands, even the devil obeys. To nginya ũkorwo wĩna mũndũ ũragũteithia. Promotion ndiumaga ithũĩro kana irathĩro, promotion yumaga kũrĩ Ngai. Na ndũkanehoke mũndũ, ndũkanaige atĩ nĩ hinya wa mũndũ, ndũkanaige atĩ tiga nĩ ng'ania. Aca, nĩ Ngai ũteithagia andũ acio matuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Reke ngwĩre mũrata wakwa, Ngai ũrĩa ũrutaga mũtheni rũkũngũ-inĩ akamũikarania na nene nĩ egũkũruta na nĩ egũkuonekanĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcokerere gĩceha wa ngũgĩ na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahunyũkĩte, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, no nĩ ndathambirio. Jesu nĩ anjiguĩrĩre tha. Harĩa thũikagio tiho egũaga, tondũ harĩa andũ meciragia ngũgwa, Ngai akĩnjoya. Ngai witũ angĩrogocwo. Haleluya. Ndahunyũkĩte mũno ngiuma kwa Waing'a, no Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na agĩthambia na akĩnjĩka wega. Honoka, nĩngenete nĩ kũhonoka, ndaririkana wĩra wa hinya ndarutithĩire gwa Shaitani. Kwa Waing'a ndigacoka, ĩ gwake rĩngĩ ona ngĩningĩrĩria. Niĩ kwa Waing'a ndigacoka, tondũ nĩ ndĩraririkana mĩcarica ĩrĩa ndahũrirwo, no Ngai akĩnjiguĩra tha na akĩnginya hau nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera. Jeni Njoroge, ndona message yaku. Ngai akũrathime, akũhumbie ũtugi wake na tha ciake, na atuĩke wa gũgwĩka wega. Tutule kwa Jesu twaririkana ũrĩa twakuithĩtie mĩrigo mĩritũ nĩ ngoma. Ĩ, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya, gĩthambia wega, kĩhumba nguo yohonokio. Kwa Waing'a ndigacoka, gwake rĩngĩ ndigacoka, ona ingĩrugĩrwo kana thĩnjĩrwo, ndigacoka, niĩ ndigacoka. Amen. Kwa Waing'a tutikanacoke, na tũririkane atĩ nĩ Ngai utwambararagia, ti mũndũ, ti guoko kwa mũndũ, nĩ guoko kwa Ngai gũtwambararagia. Reke tũhoe hamwe tũgĩtĩkia Ngai atĩ nĩ gũthiĩ mbere itũ na nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ tũragũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa ũteithio wa hakuhĩ ũrĩa wanatuĩka kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, na nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa wanatwĩkĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtarĩ kĩrĩgĩrĩro, nĩ kĩrĩ hĩndĩ twarigagwo tũgwĩka atĩa, tondũ tũtiarĩ na mũteithia, gũtirĩ mũndũ tuoĩ, nĩ twarigagwo nũ ũngĩtũhingũrĩra mĩrango. Na nĩ twakinyĩte handũ ta harĩa maandĩko maigaga atĩ tiga Ngai ararĩ mwena witũ nĩ tũngĩhotekete mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩatũteithirie na matiatũteithirie. Nĩ kũrĩ andũ mwathani mwega mangĩatwĩkire wega na matiatwĩkire wega. No nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ ndwetĩkĩrire gũtũneana moko-inĩ ma thũ citũ, no nĩ ũtũiguĩre tha na ũgatwĩka wega mwathani. Guoko gwaku kũrĩ hinya gũgĩtwambararia, guoko gwaku kũrĩ hinya gũgĩtuoya kĩara-inĩ, gũgĩtũthambia, gũgĩtũhumba wega, na tũgakinya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ Ngai tũtingĩraina, tiga nĩ Ngai mwathani tũtingĩrĩ na mũgambo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gũtũmĩte tũkorwo tũrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndahoera mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, he maũndũ marakwĩhokera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩ mararigwo megwĩka atĩa, nĩ mararigwo nũ mangĩũrĩra kũrĩ we. Mageretie kũhũra thimũ, thimũ ciao itioyagwo mwathani, no nĩ tũrakena tondũ rĩrĩa twagũkaĩra kiugo gĩaku kĩraiga atĩ matũ maku nĩ mathikagĩrĩria mũkayo wa arĩa thingu na nĩ ũtuĩkaga wa kũmahatũra. Ndĩragũteithia atĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie na marĩa marakwĩhokera nĩ ũkũmonekanĩra. Mwathani, tũma ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ũmeke wega na ũmatuge, na ũtuĩke mwathani wa kũmahatũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke mĩgambo ya ũgoci na ngumo ĩtũre thĩinĩ wa nyũmba cia andũ arĩa makwenda, tondũ guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gũgũtuĩkagĩra maũndũ manene. Mwathani, tũteithie tũtikananyitwo nĩ kĩrumi gĩa kwĩhoka mũndũ, tondũ andũ no matũreti down, no we mwathani ndũrĩ watũreti down, na guoko gwaku nĩkuo gũtũtwarithagia mũtũrĩre witũ wĩ wothe. Twerekereria moko-inĩ maku, twahoya ũtũhe kiumia kĩna ũhotani. Tha ciaku no tikuo yaku ikorwo hamwe na ithuĩ, tũkuone ũrĩ mbere itũ ũgĩtwĩka maũndũ ma ũtugi, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrorera, agwĩke wega na agũtue wega. Thengiũ mũno Anne Wangũi na Jane Njoroge na arĩa angĩ mwandĩka message cianyu, nĩ ndaciona. Ngai amwĩke wega, amũtuge na amũhumbe na tha ciake. Mũgĩe na wiki ĩno ũhotani. Nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra. Rathimwoi mũno, asanti sana, thank you.